gutire kindu ndingurania na governor ni deputy president Gachuri Nairobi kira kirari ho na maundu macio andu ni manjui ithue nie na William Ruto twathurirwo ni andu a Kenya ni kumera thirikari itu ndigathukia biashara ya mundu thirikari irari ho no ura ndamiugagiriria ndi mujumbe wa mathira ni gucina indo citu nyamakema ni kuhura nyumba cia andu Karibangi ni guthenia andu a matatu ni kuhura boda boda nie ndicenjetie ndirigathi wa Gachagua uria waturaga kuo ndingeigua andu aitu handu ni marahatiririo ndingitikira na nie ri gutire mu governor itangira uria agirirwo no gwika tondu ni uraiguire president akiuga na ire executive order office yakwa na nie deputy president ni nie daracha ya county government na thirikari nene koguo ndingirora undu nyone ndurathie wega ri niguo rurekate thirikari ya William Ruto na thirikari wa Gachagua ni ya kugitira biashara ti ya kuhura biashara thirikari itu twathurirwo kuga atiriri mwathura William Ruto na thirikari wa Gachagua ri mundu rathukumaga magana matatu ri agathukuma magana mana urathukumaga ngiri ri agathukuma ngiri na magana matano no thirikari ni turi ndigitikira mundu rathukumaga magana manana acoke magana meri ndirauga maundu macio marabanga wona Nairobi ri moke mariririo na ni kuga atiriri Gachuri matatu icio ikoragwo Nairobi ni cia andu ni guku boikombetu Nairobi yo ri twari horo wa mari ile wendu wa kuria banana ndu thiaga na 106 ile ndu andu wangigia 118 andu agithunguria a 120 andu akiabua 100 andu a 120 agithunguri mokari maumagira haria kaka akinya 11 na ikunia yake ya matharu akaikira marigiti akendia agacoka agathie wira ungimwira umire Westland ri gunia yake ya matharu ri igakinya marigiti ri ucio ni mundu wari wira wa mutunya wira thirikari ne hari gathi wa Gachagua na William Ruto gutingihoteka namba igiri Gachuri ona tige kurora ati horo wa matatu guka tauni tirumu eno ri hada ni nduraga njoyagira ngari miaka yakwa ile sana guraga ngari ri hau hatirumu ri heduka Muharadi hari ingi ya Kira Road hari ingi River Road duka icio ciothe ri ituragio ni stage iyo ungeni na stage iyo no wani na andu acio wanyita mundu ndagecirie ni kaundu kahuthu guo reciria ati ni kuga matatu agaciumira kuhingiriria matatu ni kunina Nairobi yothe na biashara nacio marauga ina muhatikano ri maikaraga Kereni matiukaga tauni maikaraga Runda matiukaga tauni maikaraga Lavington matiukaga tauni aria mokaga tauni ri gutire rauga kwina muhatikano tondu kumaruta kindu gya gwikate ya kuria ningiriria aria marabanga tauni yo makarehe miugithi ya guthia ku tauni na marehe bathi ri nitukoga matatu ciume riu ri gutire mugithi gutire bathi wauga andu maumire banga-ini Gachuri moke maguru nginya tauni na mundu ria kuwete indo ciake na riu ri andu aya aitu ri mundu ukaga kuwete kindu giake wina iria jerikani mwena uyu na mwena uyu urenda uthie atia uria ndirauga ni atiriri na nie ndiri na uru na mundu wothe ukuigua he biashara ekwenda ucenjio igi chenjia muturire wa Mukenya twambe tuikare thi twariririe no guo ndirauga tu ona irabu icio irari tauni turauga atiriri tutingenda irabu inegene andu tukwenda ciana ikometene andu angeni a Kristiano no makwenda gukoma tene na nikehoto no inywe ni nyumuhete andu aya license ya irabu ndungiukirira mundu kiroko Gachuri nduramuhete license ya mwaka omwe ekirite ciringi ciake hau milioni 5 ukiomwire hinga uinuke ai Gachuri ungiukomwe umeta mucemanio mere atiriri andu aitokai horo wa inegene riri tiriega tondu ona inyuire muri aciari ikai uguo nyumba ici kuri ndu ithondekagwo igekirwo makato ni meho mauma araya igatika kurehe ki soundproof twamuhe mieri 6 na mauga tuhe mwaka tuhe mieri 3 kwariririo kuiguithanio ndikira bundathi ya kuina ndaci haragitagwo ndoshe ndari muini ndaci boro Gachuri ke haria Koinange Street wakiona hau kaingira handu thi ndungiigwa gikigamba andu acio ni metwo ni ahuria biashara merwo riu ri inanda ici cianyu ri ni iragiria andu makomena ni uru twamuhe mieri 3 muthie ruraya
mugure nyamu icio ikoto nicio ndio cietha gwatara githungu cietha gwatara gacuri mwikire muthie na mbere na biashara no gacuri mundu ri mu biashara ri ti kunia ria waru ati umurute rori iguru umwikire kantaine urute kantaine wikire bikapu urute bikapu wikire mogogoteni urute mogogoteni wikire hurubaru urute hurubaru ware haria mundu ni mundu mu biashara wothe ni akwenda kuhegete ona ngwenda kwira andu aitu utai biashara thirikari ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua ndigitikira mundu onuriku ete ate kana atia amuthukirie biashara ciao na ni ngwenda kwira andu acio atire ndaigire makenegena Rigathi wa Gachagua ni aratetera Gikuyu ena ukabira gacuri nyumba na itu ndire ukabira na nyindire ukabira mwanake ucio agithurwo ri mabigantira mutimia yetagwo Margaret Wanjiru mu Gikuyu ngira Margaret mutigire ucio wari ukabira marugamite na Mugikuyu wetagwo Igathe ngira andu tigana ina Igathe ucio ndangenyita ndeto cia bottom up thurayo ndari na ukabira kuri andu mathondekete kaundu atiriri ati mundu wa nyumba eno itu aria aririria andu ao ena ukabira ati andu aitu mangicemania handu ucio ne ukabira no andu angi mangicemania ti ukabira ati riu tondu andu mararuta biashara na andu aria ingi marari uguo njaragia ri ati nie ngire jitikire mahatiririo na ndi deputy president urathurirwo na kura na ndi wa kiama kia UDA kiria kia William Ruto kiria gia kugitira biashara na gukuria biashara njugi atiriri ni ndiraririe muthamaki ndaragia keri andu mahure biashara Nairobi mahure biashara Githumo mahure biashara Eldoret mahure biashara Mombasa mundu wothe wa Kenya na ti Mugikuyu wiki ndiraririria muhuri wothe wa biashara thirikari ino itu ya UDA ya William Ruto ni ya kugitira biashara ni ya gukuria biashara na gacuri tareke ngurikirie thirikari iriho iraumire no wikira kiratumire ingatu ni gucina indo cia andu ni kumomora nyumba cia andu ni guthukia biashara cia andu iraingatwo ni andu ucini mundu angienda kugwa mutego-ini ucio ni ndingimugiria ucio ni ndiramutarire ta muthuri ta ithe ni ndirarikire wira akwa na ndikwenda gukiria kuma hau ungienda kuhurana na andu maikagia kura ri uhurana nao ungienda kurakaria andu maraguthurire yo marakarie ni ndiraririe na ndirarikia na ndeto icio ndigaciaria ringi no ngwenda kwira muhuri wa biashara kana wa matatu kana wa nduka taruta wira wanyu muri agitire na mukagitirwo thirikari ino ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua ni ya gukuria biashara ni ya kugacirithia biashara ni ya guteithiriria andu gacuri tungikorwo turathondeka Hustler Fund ya guteithia andu makurie biashara arafu mwena uyu ngitwoe biashara twanjie kunina biashara darora deretio hari rarorete ri niraigirite uhoro wa gitaro gia Kirima na gitaro kia Western gwa gutuika ona sakaje tu urahurwo ni musali urahurwo riu biashara ya matatu musali arokira musali ni murata wakwa twatinda nake na ni muthuri mwega muno ni matige kuingiria musali kana ndeto cia baruhia ndeto-ini ici ni ndeto cia biashara turaririria gutiri kindu kingi kirariririo ni biashara gutiri uhoro wote ti wiho anga wa Western anga andu wa Kirima gutiri teti undu uria wiho ni uhoro wa biashara na njuge na njokere ndi gukukiriribe nie Rigathi wa Gachagua utuika ni ndirathurwo deputy president dina cenjia meciria makwa na mitugo yakwa nie ndi mundu wa kugitira biashara na njire andu aitu ati ni na William Ruto gutiri mundu ukanyarira biashara twigite-ini na njuge nie gutiri uru twina guna mundu no ko twari na ukabira tutingia mateithirie twamateithirie matari ya nyumba itu na tugitiga mundu wa nyumba itu gacuri reke maitwo mana kihoto gitwo kihoto andu acio maruga twina ukabira ni gutwagira gitio okoru twari na ukabira tungiaugire tugure Margaret Wanjiru ka tugure Igathe twiri andu itu mamuhurire no twamerire abana uyu tondu ni wa bottom up ni wa UDA inywe muri ahuria biashara andu a Nairobi thirikari ino ya UDA ni ya kugitira biashara ekai tuthure wa kugitira biashara ungicoka muthie muthondeke no muthukie biashara ya andu aituri na ti Gikuyu iki tondu ri nginya Githii kina matatu baruhia ciena matatu nie ndiratetera andu othe na ti Nairobi iki
Kenya haria yaruma